we Jehova nĩ harĩ we njũrĩire ndukanareke niĩ njonorithio. Ũcio nĩ baba wakwa wa kĩroho kuma tene ndĩ bũrũri wa ũgeni ndathomaga kanitha wake wa online. Karibu sana mwiroreri wa Gĩikaro na Wambui ngũnyitia ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mwanya gĩa Gĩikaro na Wambui, na ũtoguo ũrona ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtereta na mũndũ ũĩkaine ta Commander Kĩmaio, na marĩtwa ena maingĩ, no mbere nene nyambe ngũmenyithie atĩ ũmũthĩ tũrashoot live kuma kambuni-inĩ yũĩkaine kana kuma wabici-inĩ cia kambuni yũĩkaine ta Gatepath Realtors, arĩa wĩra wao matigagĩrĩra atĩ nĩ wĩgwatĩra ng'ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya macigo-inĩ matiganĩte na njĩra ya ũhũthũ oro wega, na makwĩraga your interest is our priority. Itekũrĩa marĩgu nyambe nyite ũgeni mũndũ ũĩkaine ta Njoki wa Ndegwa aka Commander Kĩmaio. Kũhana atĩa? Kwega biũ Wambui. Alright, wa mbere tũkwĩta Njoki, Commander Kĩmaio, Mbogo Kanyarare mau mothe nĩ makwa Wambui. Mũndũ ũngĩũrio Njoki nũrĩ, ũngiuga Njoki nũ? Njoki nĩ mũini, Njoki nĩ mũthaki, na Njoki nĩ mũhũri wa biacara. Macio mothe nĩ ma Njoki. Ũcio nĩwe Njoki. Na ithuĩ tũkwĩtwo kuona mũno mũno thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria TikTok, Facebook, YouTube, kũu kũngĩ guothe. Ndiũĩ kwanyu nĩ kũ Njoki? Niĩ nyumĩte kũrĩa mwena wa Nyandarua, kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngakĩrererwo kũu na ngathomera kũu. Okay. Na twĩre cukuru wanyu wĩtagwo atĩa? Primary wĩtagwo Rũtara. High school Lanet. College nĩ ũkũingĩra? Nĩ ngũingĩra harĩa NIBS. Ũgeka kothi ĩrĩkũ NIBS? Mwarimũ. Mwarimũ. Next child Njoki. Tamaka. Alright. By the itanathiĩ mũno rĩ, wacagũrire teaching nĩkĩ? Tondũ nĩyo ndendete. Nĩ ndendete. Nĩ wendete ciana? Ti ciana ndendete. Harĩ na ũtiganu wa kwenda gũthomithania na ciana. Gũthomithania na ciana. No ndinakiuga nĩ thũire ciana. Awatha ũtengerio ũguo kama. Nĩ ciendete na nĩkĩo wonaga ona character ĩno ĩkĩni fit ya mwana. Okay. Nĩ warĩkia NIBS, nĩ ũgũthomithia kana nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa gũ practice code? Ona ndiarĩkirie nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ndĩrateng'era. Nĩ ũrateng'era Wambui. Ona ndiarĩkirie nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Hau nĩho ndagĩcokire ngĩthiĩ bũrũri wa nja. It's a long story. Okay. Nĩ wathiĩ bũrũri wa nja. Bũrũri ũyũ wa nja ũgũthiĩ nĩ ũrĩkũ? Ndathire Dubai. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ karũgano gakwa korĩa ndagĩthire Gulf. Ndathire Dubai na ngĩkĩruta wĩra kũu ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 6 na ngĩgĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Okay. Ithuĩ twanaigua ng'ano cia andũ maumagarĩte magathiĩ mabũrũri mau ma na nja gũkorwo magĩetha wandandũku. How was your experience ũrĩ Dubai? Yakwa ndikuga yakĩrĩ njũru na ndigũkiuga yarĩ njega, yarĩ hau gatagatĩ. Yarĩ njega na yarĩ njũru tondũ ona ĩ njũru no ndateithĩkire. Alright. Reke ngagwetha hĩndĩ ĩngĩ ningĩ tũganarĩti cia bũrũri wa nanja itiguo. Reke njoke harĩ mũndũ wĩtagwo Dada Sarah. Mwacemania atĩa na mũndũ ũgĩtwo Dada Sarah? Twamenyanĩte onake ndĩ bũrũri ũcio ũgeni. Twamenyanĩire na twamenyanĩire mtandao-inĩ ũguo tũgĩgĩthiĩ tũkĩiguana ũguo tuoka tũgĩcemania ũguo arata kuonana kĩ tũgĩkĩaria nginya hau tũkinyĩte rĩu no akĩona tũgĩgĩtuĩka business partners. Okay, no wa inbox rio ũngĩ Njoki between you and Dada Sarah? No ndirikane no nĩ twaragia mũno. Hi, how are you? I'm good. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Dada Sarah, I don't know. Ndingĩririkana nĩ tene. Alright. Na rĩu hau hi how are you rĩ hatirĩ thiriti ĩngĩ tiga comment. Okay. Mũthenya wa Sunday nĩ twĩrĩgĩrĩire wĩna igongona inene mũno makĩria. Ta twĩre atĩrĩrĩ igongona nĩ rĩaki wa mbere? Igongona nĩ ndĩ mũini na ngakorwo ngĩ launch rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine ta nĩ ũngirĩtie maithori. Okay. Nĩ personally nyendete rwĩmbo rũu mũno makĩria, no amba ũhutĩrie mwĩroreri. Wow. Njagia atĩ nĩ rũkĩriganĩra. We Jehova nĩ harĩ we njũrĩire ndukanareke niĩ njonorithio nĩ ũndũ wa ũthingu waku kĩndeithũre ndegera gũtũhiũhe ũhonokie
otoria thwari genyotagira mae uguo noguo ngoro eno ekunyoteire ni ungiritie maithori ngakena ngoro yakwa iyuire oro mwega. Ndanona mukina na mundu witwo Sammy K, Apostle Sammy K. Wa mbere ndiwe no role model waku thĩinĩ wa wĩini? Of course. Yo ucio no ucio nake ri mukurutana ku? Ucio ni baba wakwa wa kiroho kuma tene. Ndi bururi wa ugeni ndathomaga kanitha wake wa online. Uguo riu ndaturite ndi mucirika kuma ndi na ku riu ndagiuka ngikijoin officially. Eni. Okay. Oguo in short thia wa Apostle Sammy K. Ku nikuo thomaga. Na ngarutwo ni uhiki. Wina kirigiriro. Alright, muthenya wa Sunday twirigirire ni anao makagemia igongona ria Njoki wa Ndegwa. Igongona riu nirigemetio ni aini. Apostle Sammy K umwe ni agakorwo kuna no presiding minister. Tugakorwo na mbeu ya Ngai Lucing'ang'a. Tugakorwo na muini twendete wa nyimbo cia hau gabere etagwo Jordan kana Beatrice wa Ngui. Ni tugakorwo na ini ningi ndingihota kumagweta umuthi. Okay. Na comedians of course. Ni tugakorwo na comedians na Sara mami agakorwo kuo. Tugakorwo kuo tugipitisha thono kuu. Kufai agakorwo kuu. Kufai akoragwo umwe wa gikundi gitu. Tugakorwo na J Kahio, tugakorwo na SP, tugakorwo na wa Kairo, wa Jikwa, ningi Mathaga Sharu, Pastor Kinoru, Ngai. Nike mumu. Okay. Arafu ringi igongona riri gakorwo rikianjia thaa cigana na ringi no wirire mundu direction? Igongona rigakorwo rikianjia kuma thaa 8 after church. Tuma kanitha thaa 8 niguo rigakorwo rikianjiriria. Ni rigakorwo haria mwena wa Blue Springs Hotel. Ni Blue Spring ka ni Blue Springs. Blue Springs. Ekoragwo haria Thika Road opposite Garden City. Kana hau gwakwena Homeland. Alright. Yes. Riu Njoki ngobio wina nyingi wikiraga wina ya muthaki wina ya muini wina ya mwarimu ndiu in the near future urenda gukorwo uki concentrate na riko hihi? Biashara. De muhuri wa biashara by the way ndutaga wira wa gutwara andu nja na tondu nie ni njui ni ndateithikire onokorwo no gikoragwo na challenges iria mukiguaga ri nie ni ndateithikire muno na no nyende andu angi aingi a youth arika riakwa ona o mateithikire oho eni no wega kugeria no kuhota. Okay, ndiri na kiuria gwenda gukuria guku online gukoretwo na to kana issues cia andu maranegana maraiywo bia cia visa ni njui ni ucionete ndigwenda kugweta mundu actually but ungi advice atia mundu uraumagara guthii nja wa bururi the process ya kuoya visa mundu abatie gukwa gika atia? Riu uria guthiaga ri andu aingi ni makaga gukorwo me patient na nikio koraga mundu ni ona ni ikaririo muno akona riu njira iria ngigera ri ni ya social media no wega tondu no gugikinyira kihoto giake kia ihinda riake ria gugithie kana okorwo ndaragithie ri agicokerio bia nona no riu ri ni nyendaga ku deal na mawira de sure bet na nikio wonaga kaingi nyanagirira ma nyumba uguo tondu ni mogoragwo de sure mundu uyu ri visa ni kurihirwo aririhirwo ticket ni kurihirwo aririhirwo onokorwo ni ariruta bia ciake ri no ngariki kuriha wabici kindu kinini tondu gutikire wira wa buri ndingi gutwara buri eni. Okay, Njoki ni uri physical office ya ngoragwo haria Moi Avenue Nairobi town Commerce House building 60th floor. Nuthiana cigana to Obisigo na otito wira ona thaa ici twinawe ri wira no urathie na mbere na no urathie wega kwanja taru ndina igongona Sunday wiki no yothe ngukorwo ndi busy muno no ugo tikuga wira ndurathie na mbere wabici ni hingure kuma Monday nginya Friday ona thaa ici wira no urarutwo
Okay. Mundu tuhe namba ya thimu mundu ungienda gukorwo akiaraniria nawe, mundu ungienda gugusupport na mundu gagikiuririria direction. Na ni wariganirwo ni gutambura mundu twendete muno uria organizaga magongona by the way. Madam Charity. Madam Charity wa Rwenu niwe ubangite igongona riri by the way. Na niwe wina rio na turatinda nake maita maingi tondu niwe ura organize everything. Tugakorwo nake kuri uguo Blue Springs muthenya wa Sunday kuu nikuo tukagwa Sunday. Ugawira wake wiarie. Yes. Riu namba yakwa ya thimu mwiroreri kana mundu ungienda gu support igongona riri, mundu wendete Commander kana Mbogo Kanyara kana Pitisha Thuno, nitwe kuri andu mendete Commander muno na no mende kurugama nake muthenya wa Sunday. Kuri andu mendete Njoki wa Ndegwa Muini no uyu uguo. Yes, kuri andu mendete wini wakwa na matiendete uthaki na kuri andu mendete uthaki wakwa no matiendete wini wakwa. Riu we o uria wende Njoki uria wendete na no wende kurugama nake ri. Namba yakwa ya thimu ni 0745 783 861. Jokere ringi wa Mbui ni 0745 783 861. Iyo niyo namba yakwa ya thimu. Alright. Social media handles. Facebook ni Njoki wa Ndegwa, TikTok Njoki wa Ndegwa na YouTube Njoki wa Ndegwa. Kundu guothe ni Njoki wa Ndegwa. Okay. Na muthenya wa Sunday hata sisi tutakuwa Blue Springs tugakorwo tugikinya kurio. Ona we mwiroreri wagitira niki itiguo matikana tire come one come all. Alright. Gatho cia mwanya nginya indu ingi tugucemania ro ringi haha uguo thiini wa Gikaro na Wambui. Ni njitagwo Wambui wa Wahu.